Thirikari rungu rwa ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte hatirĩ bata wa kũgĩa na wagagu amu nĩ ĩhotorete gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ Amerika kweheria kĩgĩna gĩa PEPFAR kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Akiaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia ministry no mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ thirikari nĩ ĩrameciria meciria mega. And the ministry will go out of its way to be able to work with all stakeholders to ensure that the medicines and commodities are available. One thing that science has taught us that for you to be able to bring the epidemic to control is that you must have HIV commodities and you must put people on treatment and they must achieve viral suppression. They need not to worry because as I mentioned, we are going to sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources. Tabarĩra ya PEPFAR nĩ ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka wa 2003 nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩigithĩtie makĩria ma tiririoni 12.9 kũrĩ mabũrũri makĩria ma 50 kũrũa na marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS, kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ twamũkagĩra birioni 40 o mwaka kũgũra ndawa na ithimi cia HIV. Mbeca icio ciki cia kuma PEPFAR o mwaka Kenya nĩ ĩheagwo birioni 40. Birioni icio 40 gĩthimi gĩgũkinya kĩndũ birioni 30 iko irĩ cia kũgũra ndawa iria iheagwo andũ acio 1.3 million o mwaka, na ici ingĩ iko irĩ program cia kũnyihia kũgiria andũ kũgwatithania mũrimũ ũcio na maũndũ mangĩ maingĩ na maũndũ ma research no iria nyingĩ harĩ icio birioni 40 ithiaga ndawa-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO yugĩte harĩ andũ mirioni 39.9 arĩa maikaraga na mũrimũ wa HIV na AIDS, andũ mirioni 30 megũkorwo hatĩka-inĩ ya kwaga ndawa mũthemba wa ARVs angĩkorwo Amerika nĩ gũkindĩra mendekithia ma president wa ihinda rĩrĩ Donald Trump. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.